Pastor Mackenzie uria ndeto ciake ikoretwo ikihunja na gutambio muno na ndi nicio kinyaniria ta mwaki wa kiriribi kuma riria ndeto cia kanitha wake ciagikorirwo ikiumbuka kuri muingi na oho thirikari igikorwo igistorm mugunda ucio wake uria uri kuria mwena wa Kilifi kuria gwitagwo Shakahola na magikorwo magithikuria miri mingi muno undu uria urakorirwo ugitiga andu mathamitio tondu wa riu kuri muthenya wa ira na andu aingi riu ni marakorirwo magitigwo mathamitio tondu o ringi na gukorwo makigega na njira nene thutha wa CS Kithure Kindiki uria niwe CS wa Itilia riria arakorirwo agivisit mucii kwa Pastor Mackenzie kuu mwena wa Kilifi kuria gwa kahinda gaka ni crime scene na riria agikorirwo agithii kuu mbica cia mucii wa Pastor Mackenzie iragikorwo ikihunjwo nendaini cia ukinyaniria mucii uroneka uri muharaganu muno mucii wina giko mucii muru undu uria andu aingi maragikorirwo makirigwo ati ona aria magikoragwo magithii mahoya kuu metikagira ata gukorwo makiguithio ni pastor ta ucio uraikara nyumba njuru uguo nyumba iria itari iramenyeka nginyagia gwa kahinda gaka ni maundu mariku maragikikagira kuo kuona indo ciothe iraharaganite na njira itari njega na hau niho CS Kithure Kindiki aragikonfamire na kuga ati kwina evidence njiganu ya gukorwo magicanje Pastor Mackenzie na genocide na gwa kahinda gaka tugetereire cira ucio ugikorwo ukiambiriria na tukiona hihi kana Pastor Mackenzie ni agukorwo agituirwo nithengiru kwirora video ino kindi mukishondo wa like na ucie.